Thutha wa igongona rĩa kiumia makanitha-inĩ merĩ ngũrani mwena wa Kinangofu Mwaho wa mbunge arĩa manyitaga thirikari mbaru marĩirie mũingĩ mwena wa injinia kũrĩa morĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kwaga kũhenio nĩ ateti atĩ ũingĩ wao no ũkorwo na uge mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 makiuga namba ya aikia kura gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ nini mũno na ũguo harĩ bata wao kwĩyandĩkithia ta aikia kura o hamwe na kuoya ibandĩ. Mũndũ aramwĩra atĩ mwĩna mirioni 8 aramuhenia mwĩna mirioni 8 ucio nĩ kũmũte aramũte. Kura iria citũ twaheanire 2022 ciarĩ 4.3 million. Mũcoke mu project 2027 tũngĩhũra gĩthũri ithuĩ twehererwo nĩ kabira iria ingĩ tondu wa gwĩciria atĩ twĩna numbers gwĩciria na tũtireka mathabu. Oho nĩ makinyĩrĩirie bata wa mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhĩmbĩria ũrũmwe na ũiguano nĩguo magakorwo na uge mũnene gwakinya nĩ hĩndĩ ya gũcuka mĩtĩ mwaka wa 2027. Mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũkinyanĩria John Kĩarie nĩ ateteire watho ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto wĩgiĩ kũramata nenda, akiuga watho ũcio ũrongoreirie kũgitĩra ciana kumana na waganu ũngiumana na kwĩrorera mbica cia ũrathoni nenda-inĩ. Inyuĩ nĩ mwendete child trafficking. Watho ũcio ũroigire atĩ kĩbaa gĩa thimũ kumagio mothe thĩinĩ wa Kenya gĩtikũhũthĩrwo maũndũ ma extremism na cultism, maũndũ ma Shakahola. Ambunge Kwenya Thuku na George Kariuki nĩ matarĩirie mĩbango ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo kũgacĩrithia barabara cia Nyandarua o hamwe na gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũkũ makĩũria mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria kuona tabarĩra iria ciambĩte kũrũgama nĩ cigũcokereria wona mbura ya cenia. Niĩ nĩ ndũĩte na twĩna mbeca nĩ tũhetwo mbeca thĩinĩ wa budget, barabara citũ ciothe nĩ funded. Ũguo mũkirĩrĩrie tu ndamũthaitha ona ĩno nĩ ingĩigĩrĩirwo rami tiga nĩ ũguo ũkoretwo gũkiura mũkirĩrĩrie nĩ tũkũrĩkia wĩra ũcio. Kahinda ga thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio ambunge arĩa makoragwo makĩnyita thirikari mbaru kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya makoretwo gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kinangofu. Ndũmĩrĩri yao arĩ ĩmwe ya gũtuma thayũ o hamwe na gũtigĩrĩra andũ nĩ meyandĩkithia ta aikia kura. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.